Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, ngwatanĩro ya arũme arĩa marĩ biacara-inĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩĩnyitanĩire na thirikari ya Pakistan nĩguo kũgũra macini ngũrani cia gũthutũkania, gũthĩa na gũthondeka gĩko kĩrĩa kiumaga mĩciĩ na gũgĩtua mbeca. Na tukiona mwena wĩgiĩ spiritual and social aspects nĩ tũthiĩte wega mũno, no economically andũ nĩ maragambia mihuko. Koguo tũgĩũka na project ĩno ĩtagwo small scale industries, na muoroto witũ ũrĩa national director kugĩte nĩ gũkorwo twĩna chapters iria cikoragwo na andũ kuma andũ 100 nginya 200 magakorwo me hamwe, magacoka kũringana na itũra rĩrĩa marĩ tũgeka value addition. Tũngĩ multiply macini icio cia recycling kwa mũhano na cia value addition nĩ tũkũhota kwandĩka andũ aingĩ mũno, nĩ tũkũhota gwĩka shareholding kana gũshare profits icio kũrĩ andũ aingĩ mũno, nĩ tũkũhota kũmanage kwa mũhano waste ĩtige kuma mĩciĩ-inĩ ĩthiĩ madam site-inĩ. Oho marathiĩ na mbere gũthomithia arĩmi njĩra cia kũrĩma tũtambi tũrĩa tũhotaga kũrĩa na gũthĩa gĩko gĩkĩ, na thutha ũcio tũkaruta fertilizer ĩrĩa arĩmi mangĩhũthĩra kũrĩma, na oho tũtambi tũtũ twakũra tũkagethwo na kũhũthĩka gũthondeka indo ingĩ ngũrani. Twekĩra organic waste harĩa nĩ karĩi mũno to karĩa maita merĩ ma body weight yako within 14 days, thikũ 14 tu gakorwo karutĩte organic fertilizer ĩrĩa njega mũno ĩngĩkĩrwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ, nako kenyewe kena protein nyingĩ mũno ya kũrĩo nĩ nyamũ. Rĩu kũgerera gwĩka nyamũ karĩa ko kenyewe to kena high protein content, nene ona gũkĩra omena, nene gũkĩra soya beans, nene gũkĩra wheat grass, twagathĩa twakomithia tũgathĩa nĩgegũkorwo ke food supplement ya kũhe ngũkũ citũ na ngũrwe citũ na ng'ombe citũ na irio cigĩe na raithi. Na nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, arũme aya makĩnyitanĩra na ngwatanĩro ingĩ iria imenyagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhanda mĩtĩ bilioni 2 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ũguo makĩandĩka marũa kũrĩ thirikari nĩguo metĩkĩrio kũhũthĩra mĩgũnda ya thirikari gwĩkĩra mĩhang'o ĩno. Turenda kuhanda almost 2 more billion trees in this country niguo tuhote gu sustain yo, na gwika uguo ri Kefri ri ni ra work na kuruta mbegu iria ciagĩrĩire niguo tuhote kuhanda mĩtĩ mĩingĩ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia, ta mĩtĩ ya kuhota kũrora njũĩ citũ itinathiĩ na tĩri, ta mĩtĩ ĩrĩa tũngĩhota kũhanda thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ĩkahota gũkorwo ĩkĩruta wĩra hamwe na irio iria cirahandwo kũu, na ĩkahota gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria rotuba ĩkorwo nĩ ĩrongerereka, na nĩguo tũhote also commit one of the major 4 areas cia food security. Koguo ũũ nĩ ũndũ Kefri ũrũgamĩte naguo, na nĩ ũndũ Kefri gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria. Reduce nĩ kũnina waste thĩinĩ wa matũra, recycle nĩ gũthondeka kana gwĩka value addition kwĩ waste icio, then tũgeka kĩndũ gĩtagwo reuse nĩ kũhũthĩra rĩngĩ indo icio, na tũgacoka tũgeka reforestation. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Marito tago Dr. Eston Mtito ndutaga wĩra Kenya Forest Research Institute as a regional director for the Central Highland Ecoregion. Njĩtagwo Samuel Njogu na nĩ national director wa Businessmen's Fellowship. Douglas Kinyaji na ni one of the regional coordinators in this picture is that the vision that we have as Business Fellowship to ensure that we transform men's lives in their spiritual condition, their function. I would like to share something. Noting that today is Sunday.